Mũrimũ wa Covid-19 nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩrehete hathara nene na gũthararia maũndũ thĩ yothe, kuma ũrigitani, biacara ona maũndũ mangĩ maingĩ. Na rĩrĩa mũrimũ ũyũ waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, maũndũ maingĩ nĩ marũgamire na maitho mothe makĩerekerio harĩ honge cia ũrigitani na ũgacĩrithia wa mathibitarĩ nĩguo kũhota kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ. Ona gũtuĩka nĩ ũthararĩtie maũndũ na njĩra nene, mathibitarĩ nĩ magacĩrithĩtio na njĩra nene na motungata ma ũrigitani makambatĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ. Kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ moritũ ma namba nene ya arwaru a Covid na arwaru kuma kaunti ingĩ magetha motungata mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu. Na nĩguo kũgacĩrithia motungata na gũkinyanĩria ikĩro cia igũrũ, kaunti imwe irutanĩirie harĩ kwandandũra mathibitarĩ na gwĩkĩra macini cia kĩrĩu nĩguo kũhota gũtungatĩra namba nene ya arwaru. But right now, what is preoccupying us is the fight on COVID. Rungu rwa ngavana ndagĩtarĩ James Nyoro, kaunti ĩno nĩ ĩtacũkĩtie ikinya inene harĩ gũtungatĩra mũingĩ mwena wĩgiĩ ũrigitani. Ũmũthĩ, kaunti ĩno ĩrĩ na thibitarĩ ithatũ cia gĩkĩro kĩa level 5 iria nĩ Kiambu, Thika na Gatũndũ. Thibitarĩ cia gĩkĩro kĩa level 4 nĩ 11 iria nĩ hamwe na Tigoni, Wangigĩ, Rukuma, Ruiru, Igegania, Lari, Thogoto, Limuru, Kikuyu, Githunguri na Bibilioni. Ica ikuhĩ kaunti ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrahĩra thibitarĩ wa mbere wa gĩkĩro kĩa level 6 ũnyitanĩri-inĩ na kaunti na thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching and Referral Hospital, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ya kwambatĩria thibitarĩ wa Gatũndũ level 5 yambĩrĩirie. Thibitarĩ ĩno ndĩgũtuĩka atĩ ndũngĩũka gũkũ, o ũguo mũrokaga noguo mũgũka. Ũrĩa tũreka nĩ kũ improve services na arĩa mehĩrwo mũno magagĩũka kũrĩa gwitũ KU Hospital. Kũringana na ngavana Nyoro, ũnyitanĩri ũyũ ũtanyĩte kwambatĩria ikĩro cia motungata ma ũrigitani kũrĩ andũ a Gatũndũ na Kiambu kaunti ĩrĩ yothe. Ũrĩa tũiguithanĩtie na professor haha nĩ atĩ aruti arĩa othe mararĩ gũkũ nĩ mekũheo kahinda ga kuga kana mekwenda gũthiĩ na KU kana mekwenda kũ remain na county. Ũkinyanĩria ũyũ warĩkĩrĩra, Nyoro augĩte thirikari yake ĩkwerekera thibitarĩ-inĩ wa Karatũ na Igegania nĩguo gũciambatĩria ikĩro kuma gĩkĩro kĩa level 4 nginyagia gĩkĩro kĩa level 5. We will be having additional equipment, not just in this hospital but even in others, in order to bring them to that level. In our budget to take care of the infrastructure and also the operational budget, and this will continue each year until the collaboration is complete. Mathirĩ mothe ma ene kandarathi arĩa maraka thibitarĩ ici nĩ marĩhe, na kwa ihinda rĩrĩ tabarĩra iria irũgamĩte imwe ciacio nĩ ndĩku na iria ingĩ no irathiĩ na mbere na gwakwo ta thibitarĩ wa Thogoto, Tigoni, Wangigĩ na Rukuma iria nĩ cia gĩkĩro kĩa level 4. Harĩ kũhĩtana na ikereka rĩa gatatũ rĩa Covid-19, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yamũrĩte thibitarĩ wa Tigoni level 4 ĩrĩo center ya gũtangĩkĩra arwaru a Covid na ĩgathĩkĩtwo macini cia kĩrĩu. Kwa ihinda rĩrĩ, kaunti ĩno ĩgathĩkĩte itanda 1000 cia gũthaitĩra arwaru a Covid-19 na rĩera rĩa oxygen rĩa arwaru aya. Oxygen ambayo iko hapa ni ya kutumiwa na ordinary patients wao, wale ambao watakuwa wakihitaji kama wale wako na pneumonia na watoto na wengine. Already we have sent 11 nurses here from the hospital. We have sent seven doctors just to improve the service, and we'll continue working. Harĩ gũkinyanĩria motungata ma ICU, kaunti ĩno ĩrĩ na itanda 32 cia gũtungatĩra arwaru a Covid arĩa marĩ hatĩka-inĩ, ũkĩringithania na hau kabere kũrĩa kaunti ĩno ĩrarĩ na itanda ithano tu cia ICU mbere ya kĩng'ũki gĩa Covid-19. Gaka nĩ kama ka ICU. Ona thutha wa kĩng'ũki gĩkĩ, thibitarĩ ũyũ ũgũkorwo ũrĩ ũguni mũnene amu nĩ ũgũkorwo ũtwarĩte motungata maingĩ marĩa arwaru mathiaga gwetha thibitarĩ-inĩ wa Kiambu hakuhĩ na andũ. Na tondũ twĩna itanda icio, tũtina problem. Kiumia gĩkĩ nĩ tũragũra ventilator na nĩ tũragũra monitors, na nĩkĩo ndĩrauga by the end of the week nĩ tũkorwo na marĩrĩ mangĩ 30 ma ICU nĩgetha tũteithie andũ aitũ matige gũthĩnĩka. Harĩ bajeti ya mwaka ũyũ, ciringi mirioni 185 nĩ cigĩtwo keheri-inĩ harĩ kũgacĩrithia mathibitarĩ mothe ma level 4 kaunti-inĩ ĩno nĩguo kũnyihia mũhatĩkano harĩ thibitarĩ ithatũ cia level 5. Oho namba ya arigitani a gĩkĩro kĩa ndagĩtarĩ, manathi na clinical officers nĩ yongereirwo, na Nyoro augĩte ndekũhũmũka nginyagia thibitarĩ ciothe 108 iria irĩ kaunti-inĩ ĩno igacĩrithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.